Makiaria hindi ya mahoya mao ma o mwaka maria maratabaneirio mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado, atwarithia aya a nduthi matariirie mitangiko iria mekoraga nayo mihango-ini yao ya oro muthenya. Tuna challenges nyingi especially mwena wa oige thirikari mwena wa thigari nundu twenda tugakorwo twi hamwe niga tukahota kwaraniria na kio tukatari muthenya wa mahoya tukameta tukahota gucokaniria hamwe tukibanganaga uria tukurutithia wira hamwe. Maugite rimwe ni mekoraga hatika-ini ya mawatho maria makoragwo magathikitwo, ndeto iria itigaga aingi na mathina kiondorita, na riu makiuria mawatho maya kumarumbuia niguo kwigitira ugwati-ini wa kumagarara. Twahoya tutiga gutia mawatho ithu turi andu a nduthi tutiga gutua mawatho lower benches system no ni ure uchumi uhana nikio andu itu matakona license aingi ao no ni ndiramenya thirikari ni gutoigwo tondu ni wa maotho ma mokite turageria kwaraniria nao at least magerie kuregeria hanini na tondu one twina guku ground turutithanie wira wega hamwe tute gutihania muno at least tugerie kumarumirira maotho maria marekirwo no matigake ku enforce muno tondu themo mathi na be ku enforce muno ego na ithuĩ nĩ mathi na be kwathirika koguo kĩrĩa ingĩhoya nĩ thirikari na maũndũ maingĩ gĩkĩraga reke magererie kũrora andũ a nduthi atirĩ kĩndũ kĩnene monaga rĩu koguo tũgerie kũrorwo mũno. Mũmbunge wa Kajiado ya ithũĩro George Sonkuya na ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ akiuga bata nĩ gũthingata thayũ kuona atwarithia a nduthi nĩ manyitaga itemi inene mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. I want to encourage other communities. I want to encourage other counties. I want to encourage other part of the Kenyans to take peace as a very important issue in this country. For us to go far, it is important to maintain peace and to love each one another. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie.